Pillars TV, mũrata wa Ngai. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo Nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ, nĩgetha tũtungate Ngai na tũgoce Ngai na twambararie Ngai. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya matũra matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na mwĩ karibu sana, nĩgetha tũnyitanĩre na twarie kiugo kĩa Ngai na mũgambo wa Ngai, na twĩtĩkanĩrie hamwe uge wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, nĩgetha ũgĩe na irathimo cia Ngai na ũtugi wa Ngai na igũkinyĩrĩre, na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, tũtiranĩrĩre meciria, tũtiranĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũmũthĩ arĩ Jumatatũ, na gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya nĩ thaa inya, nĩ thaa ikũmi, sorry, na ndagĩka 11, na nĩ mathaa ma kĩroko. Kwanyu nĩ thaa cigana? Na wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Ithuĩ twĩ bũrũri wa Kenya. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ thaa 10 na ndagĩka 11. Na ngwenda tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 120, tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai tũkĩingĩra mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndaririkana ndihoretie ici, na rĩrĩa mwarikĩra mahoya-inĩ nĩho mokaga kwambia gũkũria ũrathoma ibuku rĩrĩkũ. Matiũragia ũru, makũragia ũrathoma ibuku rĩrĩkũ bishofu? Rĩu nĩ ciendaga kwamba kũhorio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũtongorio nĩ ibuku rĩa Thaburi 120, Thaburi 120 kamũraini ka mbere. Ngai witũ amũrathime mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndagĩa hatĩka-inĩ rĩ, ndakaĩire Jehova, nake akĩnyamũkĩria. Ndagĩa hatĩka-inĩ, ndakaĩire Jehova, nake akĩnyamũkĩria. Wagĩa hatĩka-inĩ, we ũkayagĩra ũ? Wagĩa hatĩka-inĩ, we wĩtaga ũ? Ndĩronire andũ nĩ kũrĩ andũ mambararagia mĩhianano matekũmenya. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia ngai cia Baali matekũmenya. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia ngai cia andũ matekũmenya. Wagĩa hatĩka-inĩ nĩ ũkoragwo na asset ya mũndũ wanyu ũikaraga Nairobi. Nĩ ũkoragwo na asset ya mũndũ wanyu ũikaraga mũrĩmo. Nĩ ũkoragwo na asset ya mũndũ wanyu ũrĩa mũtongu. Wagĩa hatĩka-inĩ ndũhiũhaga gwĩciria gũkaĩra Ngai wa Isiraeli. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ona angĩtua kũgũa, aingĩ makayagĩra nyina, aingĩ magakaĩra baba wao, no ti aingĩ makayagĩra maithe. Ũigua mũndũ oiga woi maitũ witũ ĩ, oi mami. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire Caitani nĩ agarũrire rũrĩmĩ rwa andũ a Ngai. Caitani nĩ agarũrire rũrĩmĩ rwa andũ arĩa Ngai endete, rũgĩtuĩka rũrĩmĩ rwa gũkayagĩra andũ a thĩ. Rĩrĩa wagĩa na ruo-rĩ, kaingĩ na kaingĩ ũkayagĩra andũ a thĩ. Ũkayagĩra mũndũ ũrĩa mwĩ hakuhĩ nake. Ũkayagĩra mũndũ ũrĩa ũramenya nĩ egũgũteithia. No andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo ndĩrĩ ũmwe. Ngakaĩra mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ naniĩ, ngariganĩrwo nĩ gũkaĩra Ngai. Na nĩkĩo ũteithio witũ ũikaraga ũngĩgoka na ũngĩkoneka. Nĩkĩo ihoya ritũ rĩikaraga rĩngĩgacokio, tondũ meciria maitũ nĩ matheririo atĩ Ngai akoragwo e wa gatatũ kana e wa kana. Ngai ndakoragwo tũmũhete first priority. Tũtikoragwo tũhete Ngai witũ first priority. Twagĩa hatĩka-inĩ tũtikayagĩra Jehova. Tũkayagĩra Jehova a last option. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime. Na Ngai witũ atũhe ũguũrio, na Ngai witũ atũhe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, ona nĩ arĩ hinya mũingĩ, ona nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Ndagĩa hatĩka-inĩ rĩ, ndakaĩire Jehova, nake akĩnyamũkĩria. Ngai twanakorwo twĩ ruo-inĩ, tũkariganĩrwo nĩwe, tũgakaĩra andũ a thĩ magatũtiganĩria, tũgakaĩra andũ arĩa marĩ hinya magatũtiganĩria, tũrekere Mwathani. Nĩ twamenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twagĩa hatĩka-inĩ tũgũkaĩre Mwathani, tondũ we nowe ũngĩtwĩtĩka, we nowe ũngĩtwamũkĩria. Andũ aingĩ arĩa tũthiaga gũkaĩra Mwathani, nĩ gũkena makenaga maigua twĩ hatĩka-inĩ. Nĩ gũcanjamũka macanjamũkaga maigua twĩ ruo-inĩ. Tondu andu aingi aria tutwaragira mathina maitu nio makoragwo mahoete tuone uru, nio makoragwo makiririria tuone thina, nio makoragwo makiririria tuone mirimu, nio makoragwo makiririria tuone mitino ya barabara. Na riria thina woka no gwati woka, twamakaira macokagiria Ngai wao ngatho. Ngai tuteithie gutaukwo ni thiri iria i haha, gugukaira mahinda maria twi hatikaini, gugukaira mahinda maria twi ruo-ini. Twanakaira atumia aitu magatutiganiria, twanakaira athuri aitu magatutiganiria, twanakaira ciana citu ikaga gukinyirika. No tondu wi Ngai uyuirwo ni tha, tondu wi Ngai uyuirwo ni utugi, reke twagukaira ugatwamukiria. Ni twamenya niwe tubatie gukaira, ni twamenya niwe tubatie gwita riria twi minyamaro-ini na riria twi hatĩka-inĩ. Twanakaira aria tuciaranĩirwo nao, tukariganĩrwo nĩ gũgũkaĩra Mwathani. Twanakaira aria marĩ hinya gwitũ mĩciĩ, tukariganĩrwo nĩ gũgwĩta Mwathani. Twanakaira aciari aitũ Ngai, tugakũhe last option Mwathani, tugagwĩta wĩ wa mũico. No kiugo gĩaku Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩatũririkania wega ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ atĩ twakaĩra Jehova twĩ hatĩka-inĩ, Ngai ũyũ nĩ egũtwamũkĩria. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩmĩ ici citũ cianahĩtia, handũ ha igũkaĩra ikakaĩra andũ, tũgakorwo twĩhoka hinya wa andũ, na mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Ngai tũteithie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, gũgũkaĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Nĩwe tũgũkaĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe tũgũkaĩra rũcinĩ rũrũ Ngai, rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, rĩrĩa twĩ rũtĩ-inĩ, rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, Ngai tũteithie gũgũkaĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mũndũ gwĩtwo Elijah rĩrĩa atwaragĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo, e hatĩka-inĩ ya ng'aragu, Ngai nĩwe akaĩire, nĩwe aririe nawe, nĩwe wonaga ng'aragu ya Elijah. Ndakaĩire mũndũ, ndakaĩire athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo, ndakaĩire atumia arĩa marĩ kuo, ndakaĩire athuri arĩa marĩ kuo, no ng'aragu yake wameninire na mũthenya ũmwe kũgerera ihuru na mũgate na maĩ mahehu. Nĩ twagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, ndanakaĩra andũ itekũmenya, ndanorota andũ itekũmenya, no mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, ndeithia gũgũkaĩra ndĩ hatĩka-inĩ, ndeithia gũgũkaĩra ndĩ ruo-inĩ, ndeithia gũgũkaĩra rĩrĩa ndĩ mũrwaru. Ndaneta andũ manjangĩre, ndaneta andũ mandeithie, ndaneta andũ manyitĩrĩre. Hinya waku ũkaga thĩinĩ wakwa, wĩhokeku waku ũkaga thĩinĩ wakwa. No nĩ ndamenya rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ atĩ rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ nĩwe mbatie gũkaĩra, rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ nĩwe mbatie gũkaĩra, rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ nĩwe mbatie gũkaĩra, rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama ndĩranyamarĩka nĩwe mbatie gũkaĩra, nĩwe Ngai kĩgongona kĩama mbatie gwĩta, nĩgetha hatĩka-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo ngamiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩrĩa ndĩ na thĩna wa mwĩrĩ, ndanakaĩra mũtumia, ndanakaĩra mũthuri, hakaga kũnjĩtĩka, ndanakaĩra ciana cikaga kũnjĩtĩka, no ndagũkaĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we nĩwe ũhonanagia, we nĩwe wĩkĩranaga hinya, we nĩwe ũheanaga thayũ, we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe wĩkĩranaga hinya, we nĩwe ũtoranagia maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twahera mehia ma rũrĩmĩ rwitũ rũcinĩ rũrũ, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ twahera mehia ma rũrĩmĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, rwanakaĩra andũ a thĩ, rwanenda kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a thĩ, twanariganĩrwo nĩ gũgũkaĩra Mwathani, tũgakaĩra andũ arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mũrĩithi mwega, mwene hinya na mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩa hatĩka-inĩ rĩ, reke ngagũkaĩra Jehova, nawe nĩ ũrĩnyamarũraga, nĩ ũrĩnjeheragia thĩna-inĩ, nĩ ũrĩndutũrũraga kĩoho-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanakaĩra andũ makandiganĩria, ndaneta arĩa tũciaranĩirwo makaga kũnjigua, Ndaneta arĩa marĩ igweta makaga ona kũnjoera thimũ, no rĩrĩa ndagũkaĩra Ngai wa igũrũ, wanathikĩrĩria na wananyamũkĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrekere mehia ma rũrĩmĩ rũrũ rwa gũkayagĩra ngai cia Bali, rwa gũkayagĩra andũ arĩa matarĩ na ũteithio thĩinĩ witũ, rwa gũkayagĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti thĩinĩ witũ. Mũrĩithi mwega, we nĩwe ũtũmaga andũ aku manyitane, nĩwe ũtũmaga andũ aku magomane, nĩwe wĩkĩraga mũrigo wa wĩra waku thĩinĩ wa andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩa hatĩka-inĩ Ngai rĩ, ndeithagia gũgũkaĩra, ndeithagia gũgwĩta Mwathani, ndeithagia gũgũkaĩra Ngai, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ nyamarũraga, we nĩ ũrĩ ndutaga cioho-inĩ, nĩ ũrĩ njĩkĩraga hinya Ngai, nĩ ũrĩ hotanagĩra mũrĩithi mwega rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, nĩ ũrĩ nyamũkagĩria ndakaya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Andũ manakaĩra andũ makariganĩrwo nĩ gũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai, andũ manakaĩra arĩa marĩ igweta makariganĩrwo nĩ we nĩwe ũrĩ igweta rĩrĩa inene, andũ manakaĩra arĩa marĩ mbeca makamatiganĩria na makamatirika, no we rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ ndũrĩ watũtiganĩria. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we tũkayagĩra ũgatwĩtĩka, we tũhoyaga ũgatũhe, we ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai ũtugi waku, wĩ Ngai ũtugi wakwa, wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We nĩwe ndĩrĩkayagĩra rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, we nĩwe ndĩrĩaragia nawe rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, nĩwe ndĩrĩaragia nawe rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ndeng'eretio nĩ maũndũ ma thĩ, nĩwe ndĩrĩkayagĩra nawe ũkanyamũkĩria. Jehova, ndaiga athuri aya moko-inĩ maku, na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũkĩhera mehia na mawaganu maitũ, tũgĩkwĩrwo tũrekere nĩ tondũ wa kwĩhia na rũrĩmĩ, tũgĩkwĩrwo tũrekere nĩ tondũ wa kwĩhia na kĩĩga gĩkĩ. Twanaremwo nĩ gũgũkaĩra, tũgakaĩra andũ, tũgakaĩra indo, tũgakaĩra hinya witũ, tũkariganĩrwo nĩwe Jehova. Twanakaĩra ũtonga witũ, ona twanegũtha gĩthũri, ona rĩrĩa tũkomete mathibitarĩ-inĩ, atĩ tiga nĩ mbeca ici, tiga ndĩrarĩ na mbia, ũyũ mũrimũ ndũngĩrathirire. Tũkariganĩrwo nĩwe, tũkainamĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩma twanainamĩrĩra hinya witũ, twanainamĩrĩra ũtonga witũ. Tũrekere mũrĩithi mwega, twanaria maũndũ ma mwĩgatho na rũrĩmĩ rũrũ. Mũrĩithi mwega, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, kĩĩga gĩkĩ nĩ gĩkwĩhĩirie, nĩ gĩkũhĩtĩirie Ngai, nĩ ithuĩ tunĩte maathani 10 na rũrĩmĩ rũrũ. Mwathani, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Rũrĩmĩ rũrũ Mwathani nĩ rwĩhĩtie na njĩra ya kwĩgatha, nĩ rwĩhĩtie na njĩra ya gũkaĩra indo cia thĩ, nĩ rwĩhĩtie na njĩra ya gũkaĩra andũ arĩa twĩtainwo nao. No tũthambie tũthere. Nĩ twamenya nĩwe tũbatiĩ gũkaĩra, nĩ twataũkwo we nĩwe hinya witũ, nĩ twataũkwo we nĩwe ũngĩtũnyamarũra. Andũ no matũtiganĩrie, no we ndũngĩtũtiganĩria. Andũ aya no mandiganĩrie, andũ aya no mariganĩrwo nĩ niĩ, no we ndũngĩriganĩrwo nĩwe. Andũ aya no manjeherere, no tũtigithũkanio nao, no we ndũngĩtigithũkanio na niĩ. Niĩ ndingĩtigithũkanio nawe, we ndũngĩndiganĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩ hĩndĩ andũ mokĩrĩire Jesu makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ahoneirie, nĩ ũrĩa ahonetie andũ, nĩ ũrĩa aringĩte ciama, no makĩanĩrĩra makiuga nĩ ambwo mũtĩ igũrũ, tondũ mũndũ no akĩriganĩrwo, no we ndũngĩriganĩrwo nĩ ithuĩ, we ndũngĩriganĩrwo nĩ niĩ, we ndũngĩriganĩrwo Mwathani, nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Thambia there Ngai kĩgongona kĩa ma, kũrĩa njĩhĩtie na rũrĩmĩ, kũrĩa njĩhĩtie na rũrĩmĩ rũrũ, ndeithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, ndeithia kiugo-inĩ gĩaku. Kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ndanahĩnga mũndũ na rũrĩmĩ rũrũ, Mwathani, tondũ ndanehia ngahurunja, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ti-itherũ nĩ tũhĩtagia tũtekũmenya, nĩ twĩkaga maũndũ marĩ magigi, nĩ twaragia maũndũ marĩ magigi ona rũrĩmĩ rũrũ Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ tũteithie rũrĩmĩ rũrũ rũgũkayagĩre, no tũrute ũrĩa tũrĩgũkayagĩra, tũtige gũkaĩra maũndũ ma gũthira, tũtige kuorota maũndũ ma gũthira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tweiga moko-inĩ maku Jesu, tũgĩkwĩra we nĩwe tũgũkaĩra nĩgetha ũtwamũkĩrie twakaya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũingĩrĩte thĩinĩ wa Thaburi 120. Ndagĩa kamũraini ka mbere, ndagĩa hatĩka-inĩ rĩ, ndakaĩire Jehova nake akĩnyamũkĩria. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga twĩ hatĩka-inĩ tũkayagĩra andũ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga twĩ hatĩka-inĩ twambaga gũkaĩra mũndũ tũgĩcoka gũkaĩra Ngai. Ngai akoragwo arĩ wa mũico kũmũkaĩra. Na Ngai witũ nĩ aroiga tũmũkaĩre rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ aroiga tũmũkaĩre rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ, tondũ nĩ egũtwamũkĩria. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũkwamũkĩria wamũkaĩra wĩ hatĩka-inĩ, na Ngai nĩ egũkwamũkĩria wamwamũkĩra wamũkaĩra wĩ ruo-inĩ, na wamwĩta nĩ egũkũigua na nĩ egũgũthikĩrĩria. Ta rĩu wĩ mũtumia ũngĩthiĩ wone ka accident ka ngari na ndũgũkĩona, wambaga kũhũrĩra mũthuri waku thimũ kana mũborithi ũrĩa ũĩ. Ti andũ aingĩ tũririkanaga kũhoya, ti andũ aingĩ tũririkanaga ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhonokia maruo-inĩ. Kaingĩ tũririkanaga kũhũrĩra andũ arĩa marĩ na high authority. Nĩ harĩ my cousin ũkoragwo traffic police, nĩ harĩ my cousin ũkoragwo e mũthigari, nĩwe rĩu ngũhũrĩra oke andeithie. Twagĩa hatĩka-inĩ nĩ tũhiũhagei gũkaĩra Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Kaingĩ twagĩa hatĩka-inĩ twĩkoraga tũgĩkaĩra andũ a thĩ. Mwathani arogocwo. Twĩkaraga tũgĩkaĩra andũ arĩa marĩ na authority. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya na nĩ twataũkwo tũrĩkayagĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra, age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka, Ngai nĩ atũteithie mũno. Thakame ĩitĩke, thakame ĩyo kiugo kĩa Ngai kiugaga ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanamwĩra na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ, ihinda nĩ ikinyu wakorwo ũgũraga mũcere kiro 5, ũgũre kiro 10 ũige. Wakorwo ũgũraga kiro 10, ũrĩaga kiro 10, ongerera ũkorwo na gathitoko ga tũirio handũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Thĩinĩ wa kamũraini-inĩ ga kerĩ, Jehova rĩ, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni na harĩ rũrĩmĩ rũrĩa rũhinga. Ngai nĩ atũteithũre mĩtego-inĩ ya rũrĩmĩ rũrĩa rwa maheni. Ngai nĩ atũteithũre mĩtego-inĩ ya mĩromo ĩrĩa ya maheni. Ngai nĩ ateithũre ngoro citũ, tondũ Ngai atangĩtũteithũra ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga, tũtingĩhota kwĩruta. Tondũ andũ arĩa marĩ ũhinga twĩciragia nĩo final, twĩciragia nĩo kusema, twĩciragia nĩo ũhoti wothe. No Ngai atangĩtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai atũhotithie na atũkũũre harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni, Ngai witũ nĩ egwĩka wega atũkũũra. Ona ithuĩ mĩromo ĩno tũrahũthĩra, tũtikae gũkorwo twĩna mĩromo ya maheni. Na Jose tũraririe wandĩkage na gĩthũngũ nĩgetha nĩ ũndũ wa andũ marenda gũtaũkwo. Ongorwo nĩ Thaburi, Psalms, ũkamatarĩria hau ũguo na gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova ateithũre ngoro citũ kũrĩ andũ arĩa marĩ mĩromo ya maheni. Ona ithuĩ mĩromo itũ ĩteithũrwo kuma maheni-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũteithũrwo kuma ngoro-inĩ na harĩ rũrĩmĩ-inĩ rũrĩa rwa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ egũtũtigithũkania na rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. No ũkorwo we nĩwe mũhinga uma ũhinga-inĩ. No ũkorwo nĩ kuohwo wohetwo nĩ mũndũ wĩ rũrĩmĩ rwa ũhinga, rũrĩmĩ rũtarĩ wendo, rũrĩmĩ rwa irumi, rũrĩmĩ rwa kwĩĩkĩrĩra, rũrĩmĩ rwa kwĩyendithĩrĩria. Onawe wathikĩrĩria ngoro yaku nĩ ũiguaga na ndiendete gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũhinga ũgĩtua twĩ hamwe, na ndiendete ng'ania. Ũcio nĩ ũhinga ũgĩtua twĩ hamwe. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na nĩmĩ cia ũhinga. Ngai nĩ egũtwehereria rũrĩmĩ rwa ũhinga. Mĩromo ya maheni Ngai witũ nĩ egũtwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni. Mwathani, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩno ya maheni. Teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩno ya ũhinga. Teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩno Mwathani yaragia o maũndũ matangĩkũgocithia, yaragia o maũndũ ma mwĩgano, yaragia o maũndũ ma kwĩgũtha gĩthũri. Mwathani, teithũra ngoro yakwa kũrĩ andũ arĩa matariĩ ũũ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mĩromo ya maheni, maheni mega mũno. Ngai atangĩtũteithũra kũrĩ andũ aya me mĩromo ya maheni, tũtingiuma thĩinĩ wao. Ngai atangĩtũteithũra kũrĩ rũrĩmĩ rũrũ rwĩna ũhinga, tũtingĩhota kwĩruta thĩinĩ waruo. Ngai nĩ andeithũre gatagatĩ-inĩ ka rũrĩmĩ rũrũ rwa maheni, gatagatĩ-inĩ ka rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. Nĩ kũrĩ andũ managĩa na ũhinga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kũrĩ andũ manahenania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kũrĩ andũ mananjarĩria na rũrĩmĩ rwa ũhinga na rũrĩmĩ rwa maheni. Ngai ndeithũra na andũ aya, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra waku ũrũgame na ũthiĩ na mbere. Na niĩ ndeithũra Mwathani, ingĩkorwo ndanahanda rũrĩmĩ rwa ũhinga thĩinĩ wa andũ aya Mwathani, Ngai njiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ndanahanda rũrĩmĩ rwa maheni thĩinĩ wa ndungata ici Mwathani, Ngai njiguĩrĩra tha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tũtigithũkanie mũrĩithi mwega na mĩromo ĩrĩa ya maheni, tũtigithũkanie na ngoro iria cia ũhinga, tũtigithũkanie na rũrĩmĩ rũrĩa rũhinga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũrĩmĩ rũhinga Mwathani tũteithũranie naruo, rũrĩmĩ rũorongo Mwathani tũteithũranie naruo. Ngai tuohithanie na wega waku, Ngai tuohithanie na kiugo gĩaku, Ngai tuohithanie na wĩhokeku waku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni. Jehova, teithũra rũrĩmĩ rwakwa, Ngai wakwa Mwathani wakwa, kwaria maheni. Jehova, teithũra rũrĩmĩ rwakwa kwaria maũndũ ma ũhinga. Ndeithũra rũrĩmĩ-inĩ rũrĩa rũnjaragĩria maũndũ ma ũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrĩ niĩ na njĩra ya ũhinga, nĩ kũrĩ andũ thiaga kũrĩ o na njĩra ya ũhinga. Ngai tũteithũrane nĩgetha wĩra waku ũrũgame, nĩgetha hinya waku wonekane, na nĩgetha ũhoti waku wonekane. Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Nĩ twanarũgama mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku na ũhinga. Nĩ twanaria Mwathani na mĩromo ĩrĩa ya maheni. Nĩ twanaria na rũrĩmĩ rũhinga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ndekera mawĩhia maya Mwathani na mawaganu maya Ngai. Nĩ ndanarũgama kĩgongona-inĩ na ũhinga, nĩ ndanarũgama kĩgongona-inĩ na rũrĩmĩ rwa ũhinga. Andũ aya nĩ manoka kĩgongona-inĩ na rũrĩmĩ rwa ũhinga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, tũrekere we ũiguaga tha, tũrekere we mũrĩithi mwega, tũrekere we ũhotanaga, we wĩkaga maũndũ mogoci, we wĩtĩithagia gũkũ thĩ na matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ twanahenania, nĩ twanaria maũndũ matangĩkũgocithia. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia Mwathani. Tũngiuga tũtiĩhĩtie Ngai, nĩ gũgũkararia tũgũkorwo tũgĩgũkararia. Tũrĩ andũ ehia mũrĩithi mwega, no tũrekere rũcinĩ rũrũ Mwathani. Twanarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku na rũrĩmĩ rwa ũhinga, twanagũkaĩra mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na mĩromo ya maheni. Twanahenania nĩ tũkũnyitĩrĩra wĩra waku no tũkaremwo. Twanahenania nĩ tũgwĩka maũndũ kĩgongona-inĩ gĩaku no tũkaremwo. Jehova, twehererie rũrĩmĩ rũrũ ruohinga, twehererie rũrĩmĩ rũrũ rwa maheni. Jehova, tuohorithanie na nĩmĩ ici itagũtĩithagia, na nĩmĩ ici itakũgocithagia, nĩmĩ ici Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩwe ũtũmbĩte. Tũririkane mũrĩithi mwega. Twanaria maũndũ me magigi, twanaria maũndũ matangĩgũtĩithia, twanaria na rũrĩmĩ rwitũ maũndũ matangĩkũgocithia, twanakaĩra mĩhianano, twanakaĩra andũ a thĩ. Tũrekere Ngai, tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Mĩromo itũ, mũthamaki wa thamaki, yanakorwo ĩrĩ mĩhinga, yanakorwo na ũhinga mũingĩ. Nĩmĩ citũ cianaria maũndũ ma ũhinga. Ngai wakwa, twanathugunda maũndũ ma waganu, ona tũkaria maũndũ ma waganu na rũrĩmĩ rũrũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Tũrekere we mũrĩithi mwega, tũrekere we mwene ũhoti. Ona Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũthamakaga ngoro-inĩ citũ, we ũthamakaga meciria-inĩ maitũ, thamaka. Nĩ wanaga gũthamaka nĩ tondũ wa ũhinga witũ, nĩ wanaga gũthamaka nĩ tondũ wa maheni maitũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Thamaka ngoro-inĩ citũ rũcinĩ rũrũ, thamaka meciria-inĩ maitũ rũcinĩ rũrũ. Jehova Ngai, tũiguĩrĩre tha, twarana hamwe na ithuĩ. Eheria ũhinga thĩinĩ witũ, eheria maheni thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ, Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩrwo tũrekere, tũgĩgũthaitha tũiguĩrĩre tha, tũgĩgũthaitha twamũkĩrie twakaya, tũgĩgũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Ti itherũ nĩ twanaria maũndũ ma maheni, nĩ twanakorwo na mĩromo ĩrĩa ya maheni, nĩ twanakorwo na rũrĩmĩ rũrĩa rũhinga wĩra-inĩ waku. Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Teithia nĩmĩ ici citũ kwaragia ma na kwaragia ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eheria ũhinga thĩinĩ witũ, eheria ũhinga thĩinĩ wakwa, eheria rũthũro thĩinĩ wakwa, eheria rũmena thĩinĩ wakwa, eheria muku thĩinĩ wakwa, eheria waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wakwa, Ngai, nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene. Gĩkeno gĩakwa nĩ gũgatũrania nawe, nĩ tondũ thĩ ĩno no ndĩrĩmiuma. Gĩkeno gĩakwa nĩ gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, Mwathani. Na ngĩkorwo ũhinga na mĩromo ya maheni nĩ ikũgiria ngakuona, Ngai wa igũrũ, ndekera na ũthambie there. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrekere mũrĩithi mũthingu, we Ngai wa Iburahĩmu, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũtheru, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ kĩa ũhotani. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha we Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩeherie ruo-inĩ, mĩeherie mathĩna-inĩ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, twanagĩa na ruo rũrũ tũgakaĩra andũ a thĩ. Mwathani, nĩ twataũkwo nĩwe tũbatiĩ nĩ gũkaĩra, tondũ nĩ ũgũtwamũkĩria. Nĩ tũkũhĩtagĩria na njĩra nyingĩ, Ngai witũ, nĩ tũkũhĩtagĩria na njĩra itagĩrĩire. Mũrĩithi mwega, nĩ twĩkaga maũndũ matangĩgũtĩithia, nĩ twĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia. We wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mwĩhoko wakwa nĩwe, hinya wakwa nĩwe, ũtorania wakwa nĩwe. Reke ndikarũmĩrĩre mĩromo ya maheni, reke ndikarũmĩrĩre rũrĩmĩ rũrĩa ruohinga, nũmĩrĩre kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Twehitha guoko-inĩ gwaku, Mwathani, tũgĩkwĩra twanekora hatĩka-inĩ ĩno ya maheni, twanekora rũrĩmĩ-inĩ rũrũ ruohinga, tũteithũrane naruo. Teithũra ngoro citũ harĩ mĩromo-inĩ ĩno, teithũra ngoro citũ harĩ nĩmĩ-inĩ ici, nĩmĩ-inĩ ici ciohinga cianatuoha, cianatũrigica. Tũgaikara kĩgongona-inĩ na ũhinga, tũgaikara tuohetwo nĩ tondũ wa ũrongo. No Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tuohore rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maya Ngai, tũgĩkwĩra ũtũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, Nĩguo ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wa Weheragia ruo, Hey, ngarutũrũra ruothe, ngoro-inĩ. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. ngarutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku. ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo, Nĩnjũĩ nĩũhotaga. ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, nĩndĩrĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, mĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo, Oh, Ebenezer. ngarutũrũra ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Oh, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia Jehova Jireh, ikara naniĩ. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe Tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Mũrata wa Ngai. Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩu Wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega gũkorwo na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria meciria, gũcokanĩrĩria ngoro citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũkoragwo na ihinda rĩa kũ meditate. Ũgeciria mawĩko ma Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha thĩiniĩ wa kamũraini ga gatatũ, thĩiniĩ wa Thaburi 120 kamũraini ga gatatũ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũkũheo kĩ? Ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuonganĩrĩrio nakĩo, we rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wagĩrĩire nĩ kuongererwo? Rũrĩmĩ rũrũ rwa maheni, rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga, nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kuongererwo? Mwathani arogocwo. Ũkũheo kĩ? Ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuonganĩrĩrio nakĩo, we rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga? Ũkũheo kĩ? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwa ũhinga nĩkĩ rũngĩona? Rũrĩmĩ rwa rũthũro nĩkĩ rũngĩgĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwa rũthũro nĩkĩ rũngĩnyitĩra? Nĩkĩ rũngĩiga? Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩheo we rũrĩmĩ rũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kuonganĩrĩrio? Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kuonganĩrĩrio nakĩo we rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue rũrĩmĩ rwa ũhinga nĩkĩ rwagĩrĩire nĩ kuongererwo? Nĩkĩ rwagĩrĩire nĩ kuorotererio? Rũrĩmĩ rwa ũhinga, no njũkĩre haha rũcinĩ rũrũ ndĩna ũhinga nawe, tondũ ndĩ kĩrĩa ndĩrenda thĩiniĩ waku, ndĩrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda thĩiniĩ waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũthome kamũraini ga kana o tũgĩthiaga na mbere na mahoya, na mũreke tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno. Ta thikĩrĩria, nĩ rĩrĩ, nĩ mĩguĩ mĩnore ya njamba gwata makara ma mũkoigo me mwaki mũno. Nĩ mĩguĩ ĩnoretwo tondũ mũndũ wĩna ũhinga akoragwo na ũgĩ wa ũhinga, akoragwo na wara wa ũhinga. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nĩ ndĩraririkanaga ũhoro ũcio mũthenya wa Saturday, ngĩiguĩra Samueli tha, ngĩona kwĩ hĩndĩ akinyire agĩũkĩrĩrwo nĩ andũ, ngĩciria nĩgetha arie ciugo ici, ndirĩ ndoka kwanyu ngĩmũhenia na wara kana ngĩmũgucĩrĩria na wara, nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu, nĩgetha ndĩmũtunye indo cianyu. Mwathani arogocwo. Ngĩona kũrĩ kamũhwa aiguĩte, kũrĩ kaũndũ aiguĩte, kũrĩ ũndũ onete. Ndĩrenda gũkwĩra mĩguĩ mĩnore ya njamba nĩwe kuongererwo harĩ rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. Mwathani arogocwo. Mĩguĩ ĩno mĩnore ya njamba gwata makara ma mũkoigo me mwaki mũno, mwaki mũno, tondũ rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na nĩ gacinaga thĩ yothe ĩgathira. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga nako nĩ gacinaga thĩ yothe ĩgathira. Mwathani arogocwo. Na rũrĩmĩ nĩ rũnoragwo ta mũguĩ, rũrĩmĩ rũkanorwo ta mũguĩ, ũgeciragia mũndũ ũcio mĩario ĩyo araria ũguo nĩguo atariĩ na nĩguo ahana, ũguo nĩguo aikaraga, tondũ nĩ rũrĩmĩ anorete ta mĩguĩ. Ũgeciragia mũndũ ũcio nĩ mũtheru, ũgeciragia mũndũ ũcio nĩ mũthingu, no nĩ rũrĩmĩ anorete ta mĩguĩ. Ũgeciragia mũndũ ũcio ngoro yake nĩ njega, nĩ rũrĩmĩ tu anorete ta mĩguĩ, ngoro yake ĩiyũrĩte irima rĩa kũnina na gũthatia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra atĩ nĩkĩ gĩkuonganĩrĩrio nakĩo harĩ rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwa ũhinga? No ruonganĩrĩirio na mĩguĩ mĩnore, no ruonganĩrĩirio na makara ma mũkoigo me mwaki mũno. Makara ma mwaki, ma makara ma mũtĩ ũrĩa ũnyitaga mwaki wega. Bwana asifiwe sana. Makara marĩa matahorekaga. Rũrĩmĩ rũrĩa rũraria tiguo ngoro ĩtariĩ. Rũrĩmĩ rũrĩa rũroiga tiguo mĩkĩre ya maũndũ ĩhana. Ĩ nĩ ũĩ mũndũ wa kwĩbocia andũ nĩ amenyekaga. Mũndũ wa kwĩyendithĩrĩria kũrĩ andũ nĩ amenyekaga. Mũndũ wa kwĩboci kũheana nĩ amenyekaga. No mũndũ mũtana no amenyekaga. No ũcio ndatindaga akĩringĩrĩria kũheana. Ũcio ndatindaga akĩringĩrĩria kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũcio ndatindaga, ngoro yake nĩ itheru. Ngoro yake nĩ njega, ti kwĩringĩrĩria ringagĩrĩria andũ. Ti gwĩtuĩtuaga nĩ endete andũ. Ti gwĩtuĩtuaga nĩ amenyagĩrĩra ngoro cia andũ. Ngoro yaku nĩ ĩmenyekaga ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩkuongererwo harĩ rũrĩmĩ rũrũ ruohinga atĩ nĩ mĩguĩ mĩnore ya njamba. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ mĩguĩ mĩnore ariũ na arĩ ithe witũ. We nĩ ũĩ mũndũ wĩ ngoro ya muma, mũndũ muma andũ. Nĩ ũĩ mũndũ wĩ ngoro theru. Nĩ ũĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩ ũmenyaga ngoro ĩno yakwa ũrĩa njĩkaga tiguo njaragia. Rũrĩmĩ nĩ kũrũnora ndĩrũnoraga ta mũguĩ mũnore, no ngoro nĩ irima rĩa kũnina andũ. Ngoro yakwa nĩ irima rĩa gũthatia wĩra wa andũ. Ngoro yakwa nĩ irima rĩa rũthũro. Ngoro yakwa nĩ irima rĩa irumi. Ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũtangĩikara nake second ithatũ atakũrumĩte, atagũcinũrĩte, atakwĩrĩte kĩũndũ gĩa gũkũmakia. Andũ angĩ ona nĩ gũkirĩrĩria makiragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ irima rĩa ngoro yake iyũrĩte irima rĩa irumi. No rũrĩmĩ akĩaria rũgamĩte mbere ya andũ nĩ mĩguĩ mĩnore. Ũguo nĩguo tũtariĩ, na ũguo nĩguo tũhana. Na nĩkĩo gĩtũmaga twakinyĩrĩrwo nĩ gũkaĩra Ngai witũ, tũtikayagĩra Ngai wa igũrũ twĩ hatĩka-inĩ, tũkayagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Andũ nĩo tũkuĩte arĩa tongu, andũ nĩo tũkuĩte arĩa marĩ na hinya. Nĩkĩo ndahĩngwo njugaga, woi Susan Kahĩgĩ wĩkũ? Ndagĩa gathĩna ka maĩ, woi John Kahĩgĩ wĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga gũkaĩra Jehova tondũ thĩinĩ wa ngoro yakwa irima rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩkuĩte andũ ti Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhinga nĩ ũkũbatara ũtaũkwo. Nĩ ũkũbatara ũtaũkwo nĩ mũndũ mũhinga. Nĩ ũkũbatara ũtaũkwo nĩ mũndũ wĩ ngoro njega na meciria mega. Nĩ ũkũbatara ũtaũkwo nĩ mũndũ ũkuaga mũrigo waku na mũndũ ũtaũkuaga. Nĩ ũkũbatara ũtaũkwo nĩ mũndũ ũngĩkaĩra na akwĩre reke twambe tũhoe, na mũndũ ũtangĩkwĩra reke twambe tũhoe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũbatara ũtaũkwo nĩ mũndũ wa gũkwerekeria kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũndũ wa gũkwerekeria gũthiĩ kũruta kandi cia harambĩ. Andũ acio nĩ erĩ tofauti. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kĩratũma wone ona gũkũ online kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ ngurubu. Nĩgetha thĩna woka rĩ, tondũ tũtirĩ na hinya wa gũkaĩra Ngai rĩ, tũgakaĩra ngurubu, tũgakaĩra andũ arĩa tũhotete gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ nĩ atũteithie twĩrute gũkaĩra Jehova, twĩrute gũkaĩra ũrĩa ũrĩ hinya, twĩrute gũkaĩra ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo kĩratũma wone ona andũ makĩingĩra Facebook-inĩ na kũrĩa kũngĩ, mũndũ arwara hanini, ũrĩa ũĩkaine ena andũ aingĩ, ena members aingĩ a Facebook, nĩwe ũhũragĩrwo thimũ, ĩraing'ania andirikane ndĩ hatĩka-inĩ, tondũ ũrakaĩra kĩrĩndĩ. Rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũtigei kwĩhoka andũ, nĩ rũtigei kwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Rekei twĩrute kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na akũhe ũtaũku. Nĩkĩ kĩngĩ gĩkuongererwo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ ruohinga atĩ no ruongereirwo mĩguĩ mĩnore? Ngoro ĩno yaku ndĩkoragwo ĩna mũrigo wa wĩra wa Ngai, ndĩkoragwo ĩna ruo rwa mũndũ ũyũ, ndĩkoragwo ĩna mũrigo wa mũndũ ũyũ, ĩkoragwo na mũrigo wa mũndũ ũyũ rĩrĩa ndĩramũkĩra sadaka yaku, rĩrĩa ndĩramũkĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩaku, rĩrĩa ndĩramũkĩra indo ciaku, ona rĩrĩa harĩ ũndũ ũbatarĩte, nĩguo ngũthekagia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndĩrenda ũngue ũnginyie Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩguo ndĩrakũbatara. Rĩrĩa ndĩrenda ũnyitĩrĩre ũnginyie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩguo ndĩragũkenera, nĩguo ndĩrakuonia wendo. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hatarĩ ũndũ ndĩrakũbatara. Ngai witũ arotũhe ũgĩ na arotũririkana, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana, ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩrute gweterera Ngai, twĩrute kwĩhoka Ngai, twĩrute ũteithio witũ umage kũrĩ Ngai, atĩ kĩrĩa gĩkuongererwo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rũhinga nĩ mĩguĩ mĩnore na makara ma mũkoigo me mwaki mũno, makara me mũkoigo me mwaki mũnene mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane, na ngoro citũ ciĩrute kwĩhoka Ngai, citige kwĩhoka andũ a thĩ. Andũ othe nĩ marĩgũtiganĩria, andũ ona nĩ marĩirio ngoro nĩwe. Ona ngurubu-inĩ ici tũkoragwo thĩinĩ wacio, andũ no marĩirio ngoro nĩwe. Nĩ ũrĩnogia andũ, Mwathani arogocwo. Andũ nĩ marĩaria na nĩ mariuga, no weruta gweterera Ngai, Ngai ndarĩnogio nĩwe. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩnogio nĩwe, no Ngai ndarĩnogio nĩwe. Ngai ndeithia na ũndute gũgweterera, Ngai ndeithia na ũndute gũkirĩrĩria, na ndũkareke rũrĩmĩ rwakwa rũkorwo rũrĩ rũnore ta mĩguĩ ya njamba, mũguĩ ũrĩa ũrĩ rũrũ mũno, mũguĩ ũrĩa ũrĩ hinya mũno, mũguĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene mũno. Rũrĩmĩ rwakwa rũkorwo rũtariĩ ũguo. Reke rwĩrute gũgũkaĩra Jehova. Ndaga tũmaĩ twa kũnyua, ke ndige gũkaĩra kĩrĩndĩ. Ndaga tũmaĩ twa kũnyua, reke ngaĩre Ngai wa igũrũ. Reke ngaĩre Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Reke ngaĩre Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Reke ngaĩre Ngai ũrĩa ũiguaga. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ maingĩraga ngurubu-inĩ icio nĩgetha mahote kũiya contact cia andũ, nĩgetha mahote kũiya meciria ma andũ. Okorwo ndũrĩ wamenya, tondũ rĩrĩa waingĩra ngurubu-inĩ harĩ ũndũ ũngĩthakathaka ũguo na thimũ icio, contact icio ciothe ũreherwo na rĩngĩ ndũrĩ nacio, nĩcio andũ maretha nĩgetha mateng'eranie nawe mũthenya na ũtukũ. Nĩ irima twenjeire tũtekũmenya. Ngai arotũteithia. Nĩ andũ aigana mahũrĩte thimũ makoria mũndũ ng'ani arutĩte contact ciakwa kũ? Nĩ inyuĩ mũmũhete? Aca, ti ithuĩ. No ngĩmwĩra ngurubu-inĩ ici nĩ ciyagwo contact. Ngai arotũteithia mũno, tondũ andũ marenda gũteng'erania na andũ arĩa marĩ hinya, andũ marenda gũteng'erania na andũ arĩa marĩ ũhoti, andũ marenda gũteng'erania na andũ arĩa marĩ igweta. Rekei tũtige kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩhoke Jehova owe wiki, wĩhoke Ngai wa Isiraeli owe wiki. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũkũheo kĩ? Ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuonganĩrĩrio nakĩo we rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga? Nĩkĩ kĩngĩ wagĩrĩire nĩ kuongererwo? Nĩ rĩrĩ, nĩ mĩguĩ mĩnore ya njamba, gwata makara ma mũkoigo me mwaki mũno. Makara ma mũkoigo me mwaki mũno. Rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rugaga nĩ tũthondekei, rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rugaga nĩ tũgirwoi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ harĩ bishop mũrata wakwa ũthondekaga ngurubu o kiumia o kiumia, gũtirĩ kiumia atakoragwo na ũndũ. Nginya rĩmwe akĩandĩkĩrwo ka message ngĩigua ruo mũno. Bishop, nĩ ũtũgiaga mũno na ngurubu ici ciaku. Andĩka maũndũ mothe marĩa ũrenda ĩ, tũgũteithie o rĩmwe. No ti rũciũ nĩ ngari, ti hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kanitha ĩragũrĩrwo mabati, ti hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Andĩka ngurubu-inĩ mathĩna maku mothe, o tuokĩra rũcinĩ you are added, you are added. Na nĩma nĩguo. Bwana asifiwe sana. He cousin ya brother in law yake yakuĩte, cousin ya brother in law, cousin ya brother in law. Mwathani arogocwo. Kũrĩa ahikanĩtie, cousin ya mũtumia ĩgĩkua. Ĩhĩ, nĩ cousin ya brother in law mũtumia wake. Nĩ haraihu mũno. Agĩkĩra ngurubu-inĩ nenda gũ-support. Akĩũrio kũu nĩ kũraihu mũno. Korwo nĩ your brother in law nĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ ũra-imagine cousin ya mũtumia wa brother in law yaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ magire kwĩhoka andũ, andũ marehocia andũ-inĩ. Ũteithio wakwa reke ume kũrĩ we Mwathani, hinya wakwa reke ume kũrĩ we Jehova, ũtorania wakwa reke ume kũrĩ we Ngai wa igũrũ. Rĩrĩa ndĩbatara, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũrĩkuithagia andũ aya mĩrigo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũteithie gũkwĩhoka, tũteithie gũkwĩhoka mũrĩithi mwega, tũteithie gũkwĩhoka mwene ũhoti. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wa harĩa Gĩthũngũri handũ hetagwo Ngoci. Ngoci kwa Naomi. Ndingĩmũgweta tondũ ngwĩciria nĩ mũrata wa Naomi mũno. Naomi Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri wa USA. Ndamũgweta nĩ ekũmenya no ũguo nĩguo atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩratũ gĩkĩhũrwo rangi ngurubu-inĩ. Aca, rekei tũtige kwĩhoka ngurubu ici. Nĩ igũtuĩka ngai cia mĩhianano. Nĩ ikũgiria tũmathie ũthiũ wa Ngai. Nĩ ikũgiria tũmathie kiugo kĩa Ngai. Nĩ ikũgiria tũmathie hinya na ũnene wa Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ wĩ hau na rũrĩmĩ rwa ũhinga. Nĩ kũrĩ wĩ hau na ngoro njega, no kũrĩ wĩ hau na rũrĩmĩ rwa ũhinga. Nĩ kũrĩ wĩ hau nĩgetha ahote kuoya contact yaku, amenye ũrĩa ĩgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ agwethaga, tondũ nĩ aiguaga kũrĩa ũkoragwo, nĩ aiguaga kũrĩa ũrutaga wĩra, nĩ aiguaga ũrĩa wĩkaga. Bwana asifiwe sana. Arenda gũteng'erania nawe. Ngai nĩ atũteithie na atũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ njũĩ haha ndingiugĩrwo ameni mũno, no ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũthome kamũraini ga gatano nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kaĩ ndĩ wa mũtino-ĩ, kuona ndũire ũgeni-inĩ gũkũ Meseki na ngaikara hema-inĩ cia Kedaru. Bwana asifiwe sana. Kaĩ wĩ wa mũtino we-ĩ, kaĩ wĩ wa mũtino-ĩ, kuona ũtũire ũgeni-inĩ gũkũ Meseki. Ũgũtũra ũgeni-inĩ wa ngai cia mĩhianano nginya rĩ? Ũngĩkaigua kiugo ũgeni-inĩ, ũgeni-inĩ nĩ kũhoyagwo ngai cia Baali. Tondũ nĩ ũthiaga ũgakoraga mĩĩkĩre ya maũndũ ya andũ acio tiyo wĩkaga. No wĩkore hatĩka-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano wĩ bũrũri wa ũgeni raithi gũkĩra wĩ bũrũri-inĩ wanyu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũgeni-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ũgeni-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, Ngai nĩ atũririkane. Na tũtikaheo marĩtwa ũgeni-inĩ ũyũ. Rekei tũrũgame na Ngai witũ. Rekei tũrũgame na mwĩhoko ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũrũgame na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkena na kũrathimwo nĩwe wĩna mũndũ wa gũkũrũnga, wĩna mũndũ wa gũthikĩrĩria, ũkarora handũ ũkona na nĩma hau nĩguo nĩ ngwĩhoka. Tarora nĩ andũ aigana mahothithĩirio ngurubu-inĩ. Tarora mbara iria iracoka kumĩra. Ĩĩ we wanjĩrire nĩ ũkũnjitĩra mahiga, ndwanjitĩire, wanjitĩire rori nuthu, rori yarĩhĩtwo ng'ima nĩ andũ. Mwĩhokei Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwĩhokei Ngai, Ngai ũrĩa ũprovidaga nĩgetha wĩra wake ũrũgame. Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndehoka mũndũ, ndĩhokaga Ngai. Na ingĩkuorota, Mwathani arogocwo, no nginya Ngai angĩkorwo wĩna kĩrĩa ndĩrenda. Ingĩkuorota ũguo ngwĩre Gertrude Priscilla, ndĩrenda 200,000 cigĩkira thaa inya, ona ndũgũcokia, ũgũkorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ũgũkorwo nacio, no cikie thimũ-inĩ ihenya kwanja. Ndingĩkuorota ũnjĩre reke thiĩ ngethe, ũcio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu ndetirie ndigiri kũndũ gũtarĩ. Mũrũ wa Ngai ndetirie ndigiri na njaũ yayo kũndũ gũtarĩ. Etirie kũndũ arĩ na uhakika kũndũ kũu kwĩna ndigiri. Mũciĩ ũcio ndatũmana wĩna kĩrĩa mbatarĩte. Mũciĩ ũcio ndatũmana wĩna kĩrĩa wĩra wa Ngai ũbatarĩte. Mwathani arogocwo. Ingĩtũmana gwaku ĩtĩkia o ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo, nĩ ũgũkorwo na kĩrĩa mbatarĩte. Ndingĩgwĩtia ũnjĩre reke thiĩ ngakombe, atĩ reke nyambe thiĩ Cairoko. Atĩ nĩ wamenya mbeca ici ndakuoera Cairoko. Ĩhĩ, Ngai witũ ndatariĩ ũguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ ndiũĩ kana muonaga Ngai ũrĩa ndĩmuonaga. Ndiũĩ kana mwĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ndĩmwĩtĩkĩtie. Ndiũĩ kana mũiguaga ũthamaki wa Ngai ũyũ ũrĩa ndĩũiguaga. Ndiũĩ kana nĩ mũtaũkagwo nĩ Ngai ũrĩa ndĩmũtaũkagwo. Niĩ ndiĩtĩkĩtie gũgũkomba mbeca John Kahĩgĩ ũnjĩre ndũrĩ. No nginya ũkorwo wĩ nacio. No nginya ũkorwo ciĩho. Ngwĩre thiĩ bengi ũndehere mirioni ĩno ĩmwe. Ndĩna bata nayo. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ Ngai ũrĩa ndungataga, na akorwo nĩ mwene hinya na mwene ũhoti, ũgũkorwo na mirioni ĩyo ĩmwe Njoki Rahab. Ũnjĩre nĩguo ĩ, kĩhe account ingĩkĩrĩre ona ciĩ haha, ona nĩ ikĩrĩte, niĩ ona nguga ũgwĩtia 1.5. Tondũ inyuĩ mũrĩ andũ arathime nĩ Ngai. Inyuĩ mũrĩ andũ mena ũhoti mũingĩ na mũrĩ andũ mũgũkirĩrĩria kũrathimwo nĩ Ngai, mũrĩ andũ mũgũtũra mwambararĩtio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩraga andũ na makona ta ndĩroiga ũru, niĩ ndirĩ ndeka harambĩ kanitha-inĩ wa Theophilus, ndirĩ ndeka ya kũgũra macini ona ĩmwe, ndirĩ ndeka, no andũ manatũmwo thiĩ ũrute wĩra ũcio na mũndũ agoka. Ona ndanakinya handũ ngorota mũndũ nengera kĩna akanengera, nĩguo he ndagĩka 20 nyuma mũciĩ, na tondũ ndihota mbeca icio kũruta na thimũ ici tondũ nĩ Ngai, he ndagĩka nyinyi nginya bengi thiĩ ndute mbeca icio ngwĩkĩrĩra akaunti-inĩ ũguo ũrenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai, Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Rekei tũtige gũikara na rũrĩmĩ rwa ũhinga twĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige gũikara na rũrĩmĩ rũnore, rũrĩmĩ rũhĩgie na njĩra ya gwĩtia gũcerera ndikwenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ nĩ Ngai, nĩ Ngai ũtarĩ wandiganĩria, nĩ Ngai ũtarĩ waga kũigua ithaithana rĩakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai mwĩhokeku. Kaĩ ũngĩkorwo wĩ wa mũtino atĩa? Kaĩ ũngĩkorwo ũtungataga Ngai ũrĩkũ? Ũyũ hĩndĩ ciothe no hĩici nae teithia. Ĩhĩ, niĩ ndungataga Ngai ũrĩa mwene indo, Ngai ũrĩa mwene thahabu, Ngai ũrĩa mwene betha, na wĩra ũrĩa wĩ mbere yakwa ũmũthĩ na rũciũ na matukũ maroka nĩ aũĩ. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũyũ ndarĩ areka thiĩ na njĩra ya wara na rũrĩmĩ rũnore ngĩhenia Benedita Ndegwa nĩgetha tũrĩhe andũ a wĩra mũcara. Aca, ũkoraga Ngai nĩ okire ona gũtirĩ ũkinyagia mweri 28, tondũ Ngai agĩũkire tene rĩ, na Ngai akwĩra ũyũ nĩ mũcara wa aruti a wĩra rĩ, ũraũiga wake. Bwana asifiwe sana. Ngai agoka agakwĩra ici nĩ cia andũ aku cia NSSF, NHIF. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ marĩhagĩrwo nginya na airĩtu a nyũmba. Ndingĩtĩkĩra kũhatĩrĩria andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ nĩ Ngai. Niĩ njũĩ Ngai ũprovidaga kwĩ riũa, kwĩ mbura, njũĩ Ngai ũprovidaga tondũ nĩ Ngai. Na andũ aingĩ ndanamera ũguo. Ngai ndaprovidaga tondũ wĩ biacara-inĩ, Ngai ndaprovidaga nĩ tondũ nĩ ũraruta wĩra, Ngai aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Gĩa na wĩtĩkio, no ũtige gũikara na mĩromo ya ũhinga, no ũtige gũikara na rũrĩmĩ rwa ũhinga, ũtige gũikara na rũrĩmĩ rũhinga, nĩguo rũrerwo nĩ maandĩko. Kũngĩkorwo wĩ wa mũtino atĩa? Bwana asifiwe sana. Ko ũtũraga ũgeni-inĩ, ko ũtũraga Jerusalemu wĩ wiki, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie akĩrĩ we Ngai ũrĩa ũrariũkire kuma kaburi-inĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie akĩrĩ we mwene kũheana mĩgate hĩndĩ ya ng'aragu, akĩrĩ we mwene kũhonia andũ maitho, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, akĩrĩ we mũhotani. Andũ a diaspora, andũ a diaspora mahũthĩrĩtwo makahũthĩrwo ũru nĩ kanitha. Thĩna wagĩa watu wa diaspora, pigeni nduru, muko wapi diaspora? No, not at all. Bwana asifiwe sana. Wĩrute gweterera Ngai, wĩrute gweterera hinya wa ũtorania, wĩrute kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. Kana tiguo mwĩragwo wapi nduru ya watu wa diaspora? Na nyinyi mũgakiuga tupo, tupo jameni, mtajua sisi ni wana diaspora. Kristo nĩ mwĩhokeku. No Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ ũhoti, Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ arĩ atorania. Kwaya gũkorwo nĩ ithuĩ tũratũma andũ aya mbeca ciao ciage kũnyita moko tondũ wa kũmehoka, tondũ me mabũrũri ma nanja. Tũkaga kwĩhoka Ngai, tũkehoka andũ aitũ arĩa marĩ USA, tũkaga kwĩhoka Ngai, tũkehoka andũ arĩa aitũ marĩ Canada, tũkehoka andũ aitũ arĩa marĩ Israeli na kũrĩa kũngĩ. Woi, ĩta rĩu ũngĩkĩhoka arĩa marĩ Ukraine na Russia rĩ, na nĩguo kũrũrire rĩ, Bwana asifiwe sana. Megũkũnengera kĩ? Megũkũnengera kĩ? Bwana asifiwe sana. Rekei twĩhoke Ngai, rekei twĩhoke ũrĩa ũrĩ hinya, na tweherie rũrĩmĩ rũnore ta mũguĩ wa njamba. Mĩario mĩega no ngoro-inĩ nĩ kũmenya no ũyũ ona tondũ mũtungatĩri ndendete andũ, ona tondũ mũtungatĩri nĩ arĩ kacoro, ndarĩ ngoro ya kwenda andũ. Bwana asifiwe sana. Ona ndiye atungataga atĩ no reke tũgĩkunye mahiga na tũgĩkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Thank you Lord. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Amba tũhe rwĩmbo Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Waigua ũhoro menyerera ũyũ wakwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Wĩtĩkio nĩũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩ twathaithanĩrĩra na nĩ ndathaithanĩrĩra ngoro cianyu mũno na makĩria ngoro cia andũ arĩa marĩ diaspora meciria mao nginya ona wĩra wa moko manyu. Ngai amũrathime mũno mũno na amuonekanĩre. Thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ reke tũthome ga gatano na ga gatandatũ nĩgetha tũrĩkie. Kaĩ ndĩ wa mũtino-ĩ kuona ndũire ũgeni-inĩ gũkũ Meseki na ngaikara hema-inĩ cia Kedaru. Ithuĩ tũrĩ andũ arathime nĩ Ngai na tũrĩ andũ aririkane na nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ona tũrĩ ũgeni-inĩ ona tũrĩ bũrũri-inĩ witũ. Tũtigũikara mehia-inĩ na tũtigũikara waganu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta thikĩrĩria ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Nĩ hingo ndaya mũno ngoro yakwa ĩikarĩte kwa ũrĩa ũthũire thayũ. Nĩ mĩaka igana ũikarĩte kwa andũ arĩa mena rũrĩmĩ rũnore ta mũguĩ wa njamba, andũ matendete thayũ. Nĩ mĩaka igana wĩnayo ũikarĩte kũrĩ mũndũ ũtendete thayũ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matendete thayũ, nĩũĩ nĩ kũrĩ atumia matendete thayũ, nĩũĩ nĩ kũrĩ athuri matendete thayũ, nĩũĩ nĩ kũrĩ ahunjia matendete thayũ. Hihi we nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ atungatĩri matendete thayũ? Thayũ ndũngĩwona, no ũwonere harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ta reke tũrĩkanĩrie hamwe twĩrane atĩrĩrĩ nawe thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja. Niĩ nyendaga thayũ na ndamarĩria o makenda mbara. Niĩ ndĩrakwarĩria tondũ nĩ ndĩrenda thayũ, ndĩrakwarĩria tondũ nĩ ndĩrenda gĩkeno, no warĩria andũ o mendaga mbara. Bwana asifiwe sana. No ũkururĩre hau. Wamarĩria o mendaga mbara tondũ maciarĩirwo mbara-inĩ, nĩ mamenyerire mbara, nĩ andũ a mbara. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ nyendaga thayũ no na ndamarĩria o makenda o mbara. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũtigithũkania na mĩromo ĩrĩa ya maheni. Ngai witũ arotũtigithũkania na rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. Ngai witũ arotũtigithũkania na rũrĩmĩ rũrũ ruongereirwo ũũgĩ na rũkanorwo ta mũguĩ wa njamba. Ngai witũ arotũtigithũkania. Ngai witũ arotũtigithũkania na roho wa ũgeni, tumenye thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ya Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngoro itũ, nĩ ngoro citũ ciĩrirĩirie thayũ ihinda iraya. Ngai arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ hingo ndaya mũno ngoro yakwa ĩikarĩte kwa ũrĩa ũthũire thayũ. Ngoro yaku ĩikarĩte mĩaka igana kwa mũndũ ũthũire thayũ, ũgĩciragia mũndũ ũcio nĩ mũthayũ no ti mũthayũ, ũgĩciragia mũndũ ũcio nĩ arĩ thayũ na ndarĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩigana atĩa? Niĩ nyendaga thayũ na ndamarĩria makenda o mbara. Nĩ kũrĩ andũ na ũngĩgeria kwarĩria matiendete thayũ. Nĩ kũrĩ andũ na ũngĩgeria kwarĩria matiendete gĩkeno, mendete o mbara. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtũrio nĩ mbara no ndũngĩmenya. Ona gwaku mũciĩ nĩ kũrĩ atumia mendete o mbara, nĩ kũrĩ athuri mendete o mbara. Ona wageria kũmarĩria mendete o mbara, mendete o njatũkano. Ona kanitha-inĩ no kũrĩ atungatĩri mendete o mbara, matirĩ ũndũ ũngĩ ũmakenagia, matiendete thayũ. Ona ũngĩgeria kũmarĩria ũhoro wa thayũ, ona ũngĩgeria kũmarĩria nginya na ũhoro wa communication na ũhoro wa hinya wa Ngai, matingĩigua. Mendete o mbara, mendete o gwatũrania, mendete o kũgayania. No ngoro-inĩ yakwa yendete thayũ. Ngoro-inĩ yaku ĩrogĩa na thayũ, ngoro-inĩ yaku ĩrogĩa na gĩkeno, ũrogĩa na mwĩhoko igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Thayũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Gĩa na mwĩhoko mũnene nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũgũtigithũkania na mĩromo ĩrĩa ya maheni na rũrĩmĩ rũrĩa rwa ũhinga. Ndarathima wĩra wa moko maku, ndarathima biacara yaku. Ndĩkwanangwo nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga, ndĩkwanangwo nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwa maheni. We mũgambo ũrĩa ũrĩiguaga nĩ wa Ngai ũgĩgwatha na ũgĩkwarĩria ũrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka. Thayũ na gĩkeno igĩe igũrũ rĩanyu. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka rũcinĩ rũrũ. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gũtũũra gĩkeno-inĩ gĩaku. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai honokia, honokia athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matũrie wega-inĩ waku, matungate Ngai. Ndamathĩrĩrie Roho Mũtheru nĩgetha mathomithagie maũndũ marĩa mathiri ya matu-inĩ, matũre makũmenyete wega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ makumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, onawe nĩ ũkamoimbĩra ikenero. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Rekei tuge ithuothe, niĩ nyendaga thayũ na ndamarĩria o makenda o mbara. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngoro yaku nĩ ĩtũre ĩrirĩirie thayũ, ngoro yaku nĩ ĩtũre ĩrirĩirie gĩkeno. Wega wa Ngai ũroikara hamwe nawe, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre